turenda ciana tutirenda irio tutikwenda irio turenda ciana maui. Uyu ni umwe wa aciari aria matinda mambite mathukuru-ini wa Hillside Ndarasha kaunti-ini ya Nyeri na ari na maithori na kigiriko kiingi. Ihoya riake ni korwo tu amenya kuria mwana wake ari. Ui mwana muratorera irio ciake. Ui Jehova turenda mwana. Muratorera irio ciake. Uyu ari umwe wa aciari aria matinda guku na ciuria nyingi gutari na mundu ramayanja cia niku ciana ciao ire. Patricia Wambui akoretwo thukuru-ini uyu kuma mutino uyu hanike utuku wa gukiira na nginyagia riu ndari aramenya kuria mwana wa mwari wa nyina ari. Turatinda gukuira tutinona uteithio na tondu nitwakigwa kuri ciana cioneka ciacoka cukuru umuthi twauga tuke tugiconfirm kana witu ari kuo kana ndakiri kuo. Julius Kaburu nake mwana wake ari nyumba-ini ya toro iria yaheire na riboti iria hotete kugia igi mwana wake gukinyiria riu ni ati riria nene cia mwaki ciathiaga na mbere na kurirembuka ni arugiire dirisha-ini. Natuka tuoragia ciana ici ingiri ngirwo kana gako ni kararugiire dirisha nitwagethire muno guku guothe tiakonire tinainuka twaraire guku twatinda guku ira tuoria ciana ici thibitari tutirerwo ni thibitari iriku tuthi tukagethe ciana thibitari tutirerwo niku aya twaigua kuri ciana ikuite tutirerwo ni iriku. No kiria kironekana gukorwo king'urikitie aciari aya ni gukorwo ati gutire riboti maraheo ni ruhonge oro ruothe kana thukuru na ona mwaria wa thirikari Isaac Mwaura umuthi ndanaheana riboti iria aciari magutanyaga. Ira turerwo tuguthomerwo ciana iria inukire twathomerwo turerwo tuguthomio iria ci thibitari irathomwo kuma hau twambiririo gwikwo counseling tutineno kana ciana ni ikuite kana ci thibitari riu twakirigwo riu counseling ino twekure na matiragitwira ni ikuite ri ni yaki. No turie cukuru na thirikari korwo matwira ciana iria cia admititwo kana ciana iria irapasire kana ciana iria irainukire mucii tukorwo twina toto namba. Ruhonge rwa mutharaba mutune ni rwambite hema kuria aciari marageria kuhorerio ona gutuika urugari ni muingi gukiriga kuria ciana citanyiire 70 ciri. Ari na my brother arari grade 6 na kumanagia na ira riria turaiguire ndumiriri iyo yake ha tukoretwo tukimwetha na nginyagia riu tutire turagia riboti ene tutire turagia undu kuma gwi thirikari na tumwethete biu tutire turamwona. Kwa ihinda riri aciari aya maguthie na mbere na gweterera mari ona mwihoko wa ati ni maritungana na ciana ciao ciri muoyo. Matutirenda irio turenda ciana. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.